Thengio muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV amukira ngeithi o ringi ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji rucio ni uhoro muthiru ngatheti ngene cia muthenya wa rucio ni tugukwirite kuma ria twambiririe tabarira eno ati mugeni witu wa mbere ni muigithia ogwetwo Kinyua wa Iratu murugamiriri wa kambuni yetagwo Maono Lands Limited. Oho ningi agakorwo niwe chair kana muikariri giti wa kiama kiria gicokaniririe hamwe andu aria matwendagiria ng'undu gitagwo Resa. Akiri guku studio na uyu ni umemerekia murihire nigetha tugiciria gitwirire indo cienako tukwigithia ko na gitumi gia kwigithia kuo nikiriku. Mwiroreri ndungiagoka undu ngitwira na njira ya SMS kwetokera 2248 na ya kawaru mundu winayo onayo no amihũthĩre. Kinyua wa Iratu geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Ndageithĩka mũno. Nĩguo. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ gũkinya gũkũ mũciĩ wa Tugi. Notana. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Icio tutikwamba gũtara ndagĩka icio tondũ nĩ cia ngeithi. Ona kĩũria gĩkĩ ngũkũria gĩtigũtarĩrwo. Ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega no ũranyingĩhĩire tondũ nĩ twakoretwo tũkĩruta taito cia kũndũ gũtiganĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndakoretwo ngĩkĩrĩ busy nĩ ũndũ wa gũkĩiga mĩtaratara ya kĩama gĩkĩ twanjirie Association of Real Estate Stakeholders. Tondũ rĩu twanjirie Nairobi nĩ twarĩ tũgĩe na branch Mombatha nĩgetha ona arĩa me Mombatha makorwo makĩrorwo wega Kitale uria kungi ona kuria Murang'a wĩra ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno na tondu kiuria Iratu ni gukiuruta kiama kihana atia sofa ni mitaratara ĩrĩkũ ĩno mwĩkĩrĩte gwa kiama gĩkĩ kia Resa na ndirikani mwĩroreri ni kiama kia andũ arĩa mendagia mĩgũnda nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere nyenda kwĩra eroreri na thikĩrĩria itũ kĩrĩa twathondekire kiama gĩkĩ twathondekire tarĩ wabici tondu mbere gutiarĩ wabici mbere gutiarĩ wabici ati mundu angikorwo ni ndanatwarithio wega thiini wa thũgũrĩ ya mĩgũnda angithie handu kuga na nikio akora andu aingi moka guku media-ini na mundu akiuga ni ahitĩirio no gakora ndanagia solution ndanagia solution horo ucio ni wathira no riu tha ici twina wabici twina wabici haria Spamall Ruiru na wabici ĩyo ni ya guthikĩrĩria andu na kurora uria tungiona kihonia tondu maundu maingi thĩna maria monekaga mĩgũnda-inĩ maingi no mathondekeke ni njiraga andu no mathondekeke na nikio twiraga andu gura kuri andu aria me thiini wa association aba urie mundu we wi member association ino na we mwenyewe no irorere no utume message thiini wa thimu yaku utume message 23878 wandike kambuni iyo urenda kurora kana i thiini wa association nigetha in case kungigiaga thina thiini wa thũgũrĩ tondu kuri nginya mathina mangi moneka genuinely ugakorwo ringi ona uria akwenderia mũgũnda ndamenya wina thina no riu ithuĩ twita kiama ni tuhotaga kurora na tugatigirira gutire mbeca cia kuciora ta witu ni mbeca cia muigithio wothe itikore gutikanagie mundu ugatetagia atiriri nie ngigura mũgũnda ni ndateire mbeca sofa kana gukinyiria riu hihi kuri andu mokite kuri nyuma kamwira ni makonirwo ni mahenirio na mwita kiama mwikite atia bwana Kinyua wa mbere kuri mathina mangi turemetwo ni guthondeka tondu mangi ni makoretwo me maraihu muno riu koguo ria twikite ni turutite andu acio ene kambuni icio thiini wa kiama gitu tondu ni maundu matangithondekeka na one ne makorwo ti willing mathondekeke riu tukona handu ha Kenya mathie na mbere gute mbeca kaba turute andu acio no maria mangithondekeka ni turathie tugakora ringi akon ni mundu ringi ni mũgũnda endirie ni mwene atarikirie kuriha tukaiga mitaratara ya uria mbeca iria igukorwo ikioneka kambuni-inĩ iyo tugathie tukirihaga mwene uria nigetha customer uyu wagurire mũgũnda ndagate mbeca tondu bata witu ucio niguo munene ati gutire mundu wate tondu twatirithanio guo korwo mundu ucio
wagũrĩte mbeca kambuni-inĩ ĩyo nĩ twathondeka thĩna ũcio wonekire nĩgetha mũndũ ũcio ndagate mbeca ũgakora Akenya nĩ macokia mwĩhoko ũrĩa warĩho tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ na bata mũno. Thengiũ mũno, rĩu no twanjie gũtara ndagĩka ciaku. Kinyua Iratu kuma kũrĩa Maono Lands. Maono Lands Limited nĩ gakoretwo atĩa? Maono Lands Limited nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũtũmĩte andũ aingĩ magĩe na wĩikaro mũno. Ithuĩ twanjirie kũrĩa Marindi, rĩu nĩ tũkoretwo twĩna andũ aingĩ mũno tũrarĩmĩra mananathi. Andũ makorirwo magũrĩte mĩgũnda, angĩ me kũraihu, makarigwo tũgwĩka atĩa na mĩgũnda ĩno. Koguo tũkĩamba tũkĩmateithĩrĩria magĩkorwo makĩhanda mananathi, na rĩu mũgũnda wake watiga gũikara ũguo. Mananathi marĩa makũra mũndũ ũrĩa ũgakora ena baida, tondũ rĩu ũkoraga wega wa inanathi ũgetha maita matatũ o mwaka nĩ ũkũgetha. Inanathi rĩu rĩngĩkauga nĩ rĩhuke, koguo na rĩtirĩ wĩra mũingĩ. Inanathi rĩtiendaga ndawa, rĩtikwenda kũrĩmĩrwo maingĩ, rĩtikwenda maũndũ maingĩ, nĩ rĩgwĩtiria riũa kũngĩaga kuura, na rĩu ũgakora andũ aingĩ nĩ mathiĩ magĩteithĩkaga. Kwanja arĩa rĩu mahotete kũgũra gwitũ kuma ĩka 5-10 nĩ mateithĩkĩte mũno. Na rĩrĩa tũrona andũ magĩthiĩ magĩteithĩkaga ũguo, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩkeno gitũ, tondũ kĩrĩa wa mbere ndĩtĩagĩra Maono ona ndĩ director, tondũ kuma rĩrĩa twanjirie Maono he kĩrĩko twagĩire na Ngai Kamau, tũkiuga tondũ kĩoneki Maono nĩ Ngai watũheire, kĩoneki gĩkĩ Ngai atũheire gĩteithia andũ na gũtikanagĩe mũndũ gate mbia thĩinĩ wa akĩgũra mũgũnda kwa Maono. Na so far we have kept the record. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wate ciringi ona ĩmwe kwa Maono. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩtũteithia mũno, na mũndũ nĩ twakorire ta rĩu tũheaga nginya andũ taito rĩmwe makarĩra, tondũ mũndũ ũcio akwa ndarĩ agĩa taito ĩngĩ. Taito ĩrĩa agĩa ya mbere yauma kwĩ Maono. Twauma hau nĩ twathire na gũkũ Ng'arua, na kuo nĩ twendetie ĩka nyingĩ mũno Kĩnamba, na rĩu nĩ tũracoka mĩgũnda-inĩ ĩyo, na nĩ tũkoretwo na wĩra mũingĩ mũno, tondũ tũrathire mĩgũnda yothe ĩrĩa tũtairigĩte, tũracoka rĩu tũramĩiriga nĩgetha tũhote kũrekereria andũ mũndũ nauma kũrĩa arĩ, onakorwo onire tu mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa twamũtwarire, rĩu no acokie kũu amenye mũgũnda wake harĩa arĩ, bacon harĩa ĩrĩ na maũndũ macio mothe, nĩgetha to make sure gũtirĩ mũndũ wagũra mũgũnda kwa Maono aga gũkenerera. Na rĩu kĩrĩa gĩatũma njũke mũno ũmũthĩ nĩ wega nĩgetha tũrekererie eroreri aitũ manjie kũhũra thimũ. Andũ makoretwo magĩtũria nĩ tũrenda broti ciĩ hakuhĩ tũngĩgũra na twake, tondũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ maũndũ maitũ marathiĩ makĩritũhaga. Na rĩu nĩ tũrareheirie andũ broti ciĩna raithi mũno harĩa Juja thĩ, na tũrauga tondũ nĩ tũkwenda kwamba gũteithia andũ, tũkwamba kũmenderia na raithi biũ, tondũ ithuĩ tũtiroraga mũno baida ĩrĩa tũkuona nene ta andũ mambe magacĩre. Koguo tũragũra mũgũnda harĩa Juja thĩ, na mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Valley View, tondũ mũgũnda wĩ handũ hega mũno, na mũgũnda ũyũ wĩna ũtiganu na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ, tondũ he kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩgia andũ mũno magĩaka, ũgathiĩ wakora rĩngĩ nĩ magũra mũgũnda handũ hena cotton, koguo wakora mũndũ rĩngĩ ona atarĩ na tũbeca tũingĩ rĩngĩ athiĩ kwenja foundation, mbeca ciake ciathirĩra hau, tondũ angĩgakinya rĩngĩ ihiga nĩ egũikara. Koguo tũracaria mũgũnda wĩ handũ hena malam, nĩgetha mũndũ agũra ndakahũthĩre mbeca nyingĩ agĩaka. Rĩu koguo tũramagũrĩra mũgũnda wĩ handũ hena malam, atekũhũthĩra mbeca nyingĩ, na kware kuma hau nĩ ndagĩka 20. Nĩguo mũgũnda ũyũ Kinyua wa Iratu ũgaĩte size plot cigana atĩa na mũrendia atĩa? Tũgaĩte broti cia 40 by 90. 40 by 90 tugacoka tukamenderia bei ya cash ya 450. 450. Ona gũtirĩ kwa iguĩka thogora ta ũcio. Juja gũtirĩ kwa iguĩka ta ũcio. No tũrauga tondũ ĩno nĩyo project ya mbere itũ Juja. Nĩ tũkwenda andũ magĩe na breakthrough. Nĩ tũkwenda andũ arĩa tũtũrĩte tũtwaranĩte matikaigue twamatiga. Kũhana atĩa surrounding hana atĩa ya mũgũnda ũyũ? Surrounding kũguo nĩ gwake kũihũrĩte andũ, ona
na ngwenda andu manjie kũhũra thimũ ĩyo itũ ya maono nĩgetha matũmĩrwo mbica matũmĩrwo mapu moni ũrĩa kũhana na thimũ itũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 cash magana mana ma 50 size yake ni 40 by 90 ne juja athi kodo kwe maramu kodo kwe na muoyo na kwina neighbor koguo ni kodo kwega muno na nikio turathaitha andu wa mbere tha ici tondu cia iria twina cio ti nyingi ni wega mundu abuke tondu Saturday no ni tukamatwara site visit Saturday no koguo we ukubuka tha ici uge ni ngwenda gwathie site visit Saturday ona na mugunda ucio na wabuka no gutwarwo gatwa ugiko wi kuraihu no utumirwo indo iria ciothe ungibatara twiraga andu ona wi kuraihu maono ni tugukuhuthiria wira wi taito mugunda uyu wina taito na tu subdivided ciothe na ithui kama twi kambuni iria wa mbere twagirwo ni taito muno tondu tukianjia tutiohigiriirio horo ucio muno koguo oria tuthiete tugikuraga uria tuthiete tugikuraga uhoro wa taito ni tuthiete tukiuhuthagia muno ithuĩ ona twanaigĩra andu taito muno gakora hena mundu auga kama ona ndaigeirwo taito muno ta njĩra atĩrĩrĩ ngũrani ya maono na yangi nĩ ĩrĩkũ wa mbere maono tu unique kuri andu manjirie wira ni gukobia andu aria angi makiuka magikobia andu aria angi uria mekaga magika makiruta wira ucio no ithuĩ maono turutaga wira na mitaratara itu ene wa mbere nikio uigwa maundu maitu mothe ni mathiete makigiaga ngumo ukatwauga migunda ndithiraga ni goro iyaga ukaigwa andu ni manyita tondu hau mbere andu meragwo magurange broti ni iguthira no tugiuka ithuĩ twi maono tukiona atĩrĩrĩ ona mĩgũnda ĩno ithuĩ twoka kwendia tukianjia kwendia kwanjia kamboni ĩrarĩ oho no kĩrĩa ĩreka nĩ goro ĩgĩaga koguo that is one of the uniqueness ũndũ ũcio ũngĩ ta rĩu hena andũ kamboni andu mathiaga makaheo mĩeri ta ĩyo 6 ya kũrĩha kahora ugakora makĩria ugatunywa mugunda hau no ithuĩ maono ni ukaga ugatwarĩria ugatwĩra ihenie ni ndaremerwo na mĩeri 6 no nyende atirĩrĩ kuma haha mĩeri 6 nyongererai mĩeri 2 kana 3 maono ni tũgũgũthikĩrĩria haya rĩu mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Juja kuretwo Juja Athi Valley View okay warora kũndũ kũu tondũ we nĩ gũgĩkũmenya wega makĩria ya niĩ na mwĩroreri tondũ hĩndĩ ũragĩtũhe ũhoro ũyũ rĩ kwĩna future kũrana ihana atĩa nĩ kũndũ mũndũ angĩkara maica mega na andũ ake wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ arĩa manendia mĩgũnda mĩingĩ mũno ya kũiga atĩ ugoka kwendia thutha niĩ ndanakorwo ithuĩ twanakorwo twĩ kamboni ĩrĩa ĩngĩkorwo yanendia mĩgũnda ya andũ igai mbeca haha igai koguo wa mbere tukigura mũgũnda ũyũ nĩ twarorire tukiona value yayo hana atĩa ũndũ ũrĩa ndenda kwamba gũkũmakia naguo tha ici bwana Kamau mũgũnda ũyũ kuma Saturday ugakorwo kiuma 500 Saturday no tureterwo rũciũ Thursday Friday twakiria ũrĩa ũtagũkorwo agũrĩte mũgũnda ũyũ na tukaũcokio ro haha kuma mande kũrĩhagĩra tũmere rĩu Valley View rĩu ĩrauma 500 rĩu hau no takwĩrwo ũhoro wake ati wirwo kũndũ gũkũ kwĩna future kana kũhana atĩa thogora nĩguo tũmaga ũmenye handũ kana nĩ hegũkũra koguo gĩkorwo kuma Saturday mũgũnda ũyũ gũkorwo kiuma 500 tukiuga tũnine mwaka ũyũ ugakorwo ĩ hakuhĩ milioni wakorwo ĩ hakuhĩ milioni na kĩrĩa gĩtũmaga ngĩe na hinya ũguo taiwe mũgũnda twĩraga kwendia harĩa Kamuru mwaka mũthiru twokire tũgĩthaithĩra andũ gũrai 500 tha ici mũgũnda ũcio nĩ 800 mwaka ũmwe mũgũnda ũgakorwo ũciarĩte 300 ngĩra andũ kũrĩa Ng'arua rĩrĩa twathiaga ngĩmera gũrai broti ici twacenjirie na 65 tha ici na nĩ mĩaka 3 mĩthiru tha ici irauma 250
iria ciauma 65 na nikio njiraga andu migunda ndiguthira no ni kugia goro na riu handu ha kugura wina goro kaba kugura thaa ici ngacoka ngamaririkania kamera atiriri tiri nduongererekaga nduri hindi ukongerereka Kenya ndirongerereka koguo ni kiria kiho nikio gikugia goro. Haya good turirikanie namba eno ya thimu na mundu ungienda gukuona agekurutako. Okay, namba ya thimu ni 0701 828282 na namba eno ina WhatsApp koguo itikira mwiroreri witu na muthikiriria witu uhuthire namba eno wahuthira namba eno ni uguteithika oro riu 0701 828282 nie ndona atiriri ikuhura thimu ndienda guka twaranirie toguo mukoragia na Kamau kuri Inoro nyone kana niwe niguo nie ndina afici haria Nairobi by Gatkin Complex. Gatkin Complex ni second floor na second floor Walker Wing B ni ukuona Maono Lads Limited na wathie kuria Thika na kuo twina afici nyumba itagwo Victory Plaza opposite Mathai Supermarket ni gorofa ya kana na wabatana woka Nairobi agikondo Gatkin Complex harieri ni haria bathi cia Githurai irugamaga opposite ni ukuona post office thutha wa building iyo ni ukuona nyumba itagwo Gatkin Complex second floor. Thengio muno bwana Kinyua wa Iratu tatwire uria Maono Lands Limited ihimbiirie maundu maya ma kiriu technology hakinya ni wendia wa migunda. Wa mbere ndimere we ona uratwona Facebook ungithie tu hau click na mbeo ikuingira kwa Maono ona ndurabatara maundu maingi koguo ni tuhuthitie wira makiria na ni turahota wa click hau wauga urenda mugunda ucio wa Juja within 2 minutes ni urakorwo wonete map iyo no kona brot iria buke na ni ciandikitwo na iria itari buke. The other thing no ukorwo wija wa bururi ungituma tu email utume tu wa click tu hau na Facebook ine kana wandike email thiini wa maonolads2019@gmail.com ugutumirwo document iria ciothe urenda ona kuri ori ugutumirwo cicoke guku na ciacoka guku ni tukuhota gukundikira agreement kwandikira receipt na kiria kingi ungikorwo kibatara na ukorwo giteithika urio hari ori na nikio ndirauga nginya namba eno ina WhatsApp koguo any details ungibatara urabatara tu kuhuthira 0701 828282 ngwiyuragia atiriri hindi yo urata tariria kundu guku no njake kiria ngwenda ugwaka kiria kwenda na nikio na riu turera andu mahuthire namba nigetha twambe utumirwo neighbor wone nyumba iria maraka kuria gutirakwa ati nyumba cia mabati kana nyumba ihana uguo ni nyumba nawe urona ni nyumba koguo ukigura broti hani handu ramenya nie kuma mandi nie no nyanjie gwaka no nyanjie guikara gwakwa ni Juja athi estate ile to Valley View kia ni 450 kia gia 40 by 90 na kina taito ndaigwa kwanguciririo nani tajira atiriri Kinyua wa Iratu he kiuria ndona kiaga muno haha ndi ndona kiuria ta giki miaka yogoretwo haha wira-ini kwa Inoro TV giki ni kiuria ndona kia mwanya muno kiuma kuri Ndirangu wa Farmco kuri Sagana Kirinyaga ajira Kamau geithia Kinyua wa Iratu wa Maono Lands Limited muno mwire atiriri nie ne ndiriragiria gukorwo take ingeka atia ndi ndona kiuria ta giki kia mwiroreri urajira nieririria kuhana ta mugeni uria ndina ke studio riu mugeni amutare uria angika ahane take ngiona ni ndaigua ni kiega ungemutara eke atia. Napoleon Hills aririo muthenya umwe akiuga atiriri failure is part of success koguo nyambe njire mundu wothe uratwirorera andu aingi ni magaga kugacira na kwaga gukinyanira ni gwitigira kugwa hena mundu nginya tha ici uratwirorera aigua ngitangatha migunda uguo no arona kuiyo arona mbia kura arona yani we onaga maundu moru onaga negative koguo muturire nigetha ukinya haria Kinyua akinyite no nginya wa mbere ukorwo wi positive gutire mundu kagira muthenya umwe akagwa
gutiri mundu ukagira muthenya umwe ati akienda ndakahotane koguo no nginya wambe ucenjie meciria maku mambe matuike positive undu ungi ndukehuthie hena andu aingi ukoraga na nikio nginya Biblia yugaga enda mundu ucio ungi otoria wiyendete koguo ngiko nduyendete ndungihota kwendana koguo na nikio ukoraga hena andu aingi muno matirahota kwendana tondu o enyewe matiendanite matiendanite koguo ungienda we mwenyewe ni ukuhota kwendana ndukehuthie ugwa ni nguhota ni ngwika undu ucio na gutiri mundu na thaici ati wanjiri ati akianjia ta Kinyua Iratu ni ngeretie maundu maingi muno ndatumaga Iratu no ngia kwihuthia ngiuga bundi wa Iratu no andike magazine ngiandika ngiuga bundi wa Iratu no atuike no atuike director wa kambuni etagwo Maono ingiaga kwihuthia ngitikia nie mwene koguo undu uri ingienda kwira mundu o wothe guti mundu utangituika kindu na riu ndina slogan iretwo it is possible it is possible ni ngukwirite ndirathie South Africa na ndirathie South Africa na ngari ni undu muritu muno andu marona minoga no ndirenda kwira andu atiriri gutiri undu utangihotekeka gutire we uturaga ukombaraga nyumba ona no uhote kugia na handu haku na kiwi na kio kinini bata ni wambe witikie na witikie no kihote no kinyukie ikinya na ukinyukie ikinya ona Biblia ikiuga uitikio tari uciiko ni mukuo amuona thabari ndayari atege na ikinya ri tari ugithe ndwatura ni uguthie South Africa okwanjia na gukira hau ukinyukie ikinya uthie ngari-ini umirurumie ukure ororete South Africa no ngena rugendo rwega na undu magire update cia thabari ni ndi gutumagira muthenya niki kiratuma wende guthie South Africa kiria kiratuma nyende guthie na maguru kiria kiratuma nyende guthie ni kaundu kau kandu kuga nie ndingihota he mundu wiciragia Kinyua Iratu tondu riu ni director wa Maono aumire kwa family ya Itonga tondu Kinyua Iratu ni director hana kana ni chairman wa Resa mundu ucio anjirie na maisha mega riu ndirenda kwira andu atiriri kaundu gaka akuya ndingihota gathire mundu wothe amenyage atiriri no hote tondu nginie gwaga gwitikia ni ndatumaga Iratu na ndi haha no riu ndathie South Africa tondu ni uko akiona video no na ikinya ona gutiri undu utangihotekeka na riu Kinyua wa Iratu tondu wanjira Maono ekunyenderia kia giki 450 ri na no ngoro itakinyetie mbeca ici ri na wanjira ni cash ri riu haha tugucira atia ha naho ni ndirahe andu akuriha kahora na turathie na mieri wako ndu kuhota kuriha mbeca ici kaci no ukio turehere Maono 100 riri rimwe tukuhe mieri 3 twakuhe mieri 3 ukatuhe cie 500 koguo mbeca icio ingi gutigwo we ucigayania koguo guti mundu turahingira nja wenda waigua kuriha na mwaka ukaturikanire nigatugatwongere ugatuongerera no mutwenderie twi ngurubu ona mwi ngurubu ona riu hari ngurubu iragurire broti ciganona koguo ni turaciitikiria ona ngurubu itikirai ona ngurubu muke mugure na ni njui ni muguteithika tondu bata witu ni andu magacire koguo mungiko mwi ngurubu ona moiga mbeca uguo itiongagiririkaga na no igwa broti ici kuma Saturday cigukorwo cie 500 itikirai muigithie thaa ici itikirai mubuke thaa ici Saturday tumutware muone mugunda na kumutwara tukamutwara tuhu nigetha mukiriha monage niki murari neguo good tatwire atiriri ni atia na ndakorwo down noti turirikani namba ya thimu ringi namba ya thimu ni 0701 82 82 82 0701 82 Maono Lands Limited bwana Kinyua wa Iratu ikoretwo kuo kwa hinda rigana atia thaa ici turathie miaka 6 miaka 6 ri mungirahira ki he project mwekete ikareka nyinge muno nyinge muno ni turikitie Glorious Gardens kuria Kamuru turikitie phase 1 na igagithira turikitie Prestige Gardens kuria Joska na igathira ni turikitie Ng'arua Creek Gardens phase 1 ginya 6
ciothe na igathira na tukahe andu taito nĩ twĩkĩte marindi nĩ twendetie Betha nĩ phase 1 nginya phase 4 na igathira nĩ twendetie ĩka marindi Dakacha Prime Gardens nĩ twendetie makĩria project 5 cia ĩka na igathira na nĩ twendetie Nyĩrĩ kũrĩa Mũiga na ona rĩu twĩna broti twendetie project ta 3 na igathira na ona Mũiga twĩna broti tũrendia 300,000 na twĩna ingĩ tũrendia 550. Good. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkenagia wĩ wĩra-inĩ ũyũ Kinyua wa Iratu wĩ wĩra-inĩ wa kwendia mĩgũnda kana ũrĩ kũrĩa chair wa Resa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũkenia ngoro yaku? No njikayaga mũno kama gĩkũnjũria kĩrĩa reke nguire nĩ ndariganĩrwo nĩ Naikuru nĩ twendetie Nakuru Prime Gardens phase 1 na igathira gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta mũndũ ndendeirie mũgũnda gũkora akĩte na araikara kũu na twana ũgakora mũgũnda ũyũ nĩwe wendirie ũkĩhe mũndũ ũyũ taito agĩaka na rĩu gwake mũndũ ũcio nginya mũhana tarĩ family nginya athiĩ agũkora ũrĩa arakũhĩmbĩria na ũrĩa arakena ũgakora nĩ ta mũndũ wanyu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ngene makĩria tondũ nĩ kuona nĩ ndarĩmwĩte wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ kuonania ingĩagire gwathĩka njathĩke nyanjie wĩra ũyũ kana njathĩke nyendie mĩgũnda kwĩna andũ matangĩrĩgwa gũikara koguo kĩu nĩkĩo that is my fulfillment na yona nĩ nyumaga wabici kũrĩa nyendetie project akoo nĩ hĩndĩ twendagia kũrĩa mũthara ngathiĩ kũu mũthara ngathiĩ tu njere ndĩmageithie kwĩ mũndũ nĩ kwega rĩu nao magakena tondũ gakora wĩna mũgũnda ndũgiagwo tukũ ndũkakũmakio broti ĩno nĩ gũthario nduri maundu mangĩ mũndũ ũcio nĩ agacĩrire ngathiĩ marindi ngakora mũndũ arĩmĩte ĩka ta 10 mũndũ ũcio nĩ akire nginya kanyũmba gake mũndũ ũcio nĩ aiganĩrire rĩu kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa makĩria nĩ ngenaga mũno iroto cia andũ cikĩhinga na we ũkĩnyita itemi gũkinyanĩria iroto icio ngakora nĩ niĩ nyitĩte itemi gũkinyanĩria no wĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai na mũndũ ũkenaga no arakaraga nĩguo nĩkĩ gĩkũrakaragia kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga wathiĩ thĩ mũno naguo wĩra-inĩ ũyũ wĩra ũyũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ thĩ mũno nĩ ũgakora harĩ mũndũ wehokire kĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ ndakwĩhoka na broti ĩno handũ ha 500,000 tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũrathĩnĩka njarĩria tu 100,000 ũkamũhe warĩkia kũmũhe mũndũ ũrĩa ũgakora ona mbeca iria amwĩririe arute nĩ aremwo gũthũka mũno ti icio aremwo agacoka ũkamwĩra ona icio tigana nacio nĩ ndakũhe ona icio ikara kũndũ kũu ũtige gũthĩnĩka mũndũ ũcio akarega gũikara kũu mũndũ ũcio agathiĩ agagũcambia mũndũ ũcio agathiĩ akauga ona kũu amũheire nĩ kũraihu na nĩ kũmũhe ti kũmwenderia mũndũ ũcio akaria maũndũ negative ũkaigua ũru mũno tondũ wendaga we agacĩre na ateithĩke no ũgakora thĩinĩ wake ndarĩ rĩndĩ gũteithĩka ũndũ ũcio nĩguo ananjokia thĩ mũno ndanaruta mũndũ haha Kamau ngamũtwara marindi ngamũhe ĩka ici ngamwakĩra ngacoka ngamwĩra indo iria ciothe ekũbatara nĩ ngũmũhe ngĩmũgũra indo ciothe cia nyũmba ciake mũndũ ũrĩa akĩanjia kũnjĩtia mbia akĩanjia kũnjĩra ndũmĩra 10,000 kĩ mbeca itarĩ na gĩtũmi gĩkinya handũ tondũ nĩ ũheire mũndũ mũgũnda nĩ mũheire gwa gũikara ndĩ ta mũndũ ngĩnoga ngĩmwĩra ndũcaria ũrĩa ũngĩka oro kũu wonaga mbia icio ũranjĩtia akĩnuma anumire akĩnjĩra ona ti niĩ ndakwĩrĩte ũndute Nairobi
Aiya. Na wewe ciragia nĩ mũndũ ũrateithia na nĩ mũndũ wateithia. Nĩ mũndũ rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ nĩ sawa rĩu ũrĩa kũgũkĩenda no ũgĩcoke Nairobi ũnjĩre ũkũbatara kĩ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa manjokagia thĩ mũno ndĩ wĩra-inĩ ũyũ kĩgeria gũteithia na ugakora. Haya kia mũico kĩkie maũndũ maya nĩ rĩrĩ ũndiraga na challenges macio atĩa? Wa mbere no nginya wĩtĩkĩre. Every challenge you have to accept for you to get solution. Nigetha ũgĩe kĩhonia no nginya wambe wĩtĩkĩre. Wĩtĩkĩre mũndũ ũcio nĩ auga ũguo rĩu tũgwĩka atĩa kuma hau. Tũgwĩka atĩa tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ njĩra ya riumĩro. Ũndũ wothe nĩ ũrĩ njĩra ya ũrĩa ngwehera. Rĩu koguo wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra njĩtĩkagĩra na ngarora ũrĩa ngwĩka kuma hau. Ũrĩa ngwĩka kuma hau nĩgetha ngĩe na kĩhonia. Good. No Juja tu ũrendia kana wĩna kũngĩ? Twĩna Joska twĩna Joska Heritage Gardens. Rĩu twĩ phase 2 na tũrendia 550,000 na no ũruti onakwo deposit ya 100,000 ĩyo ya gũkũ nĩ 50 by 100 na icio ingĩ no ũkĩrĩhe oro kahora. Twĩna Marindi nĩ tũrakwenderia ĩka ĩmwe 250,000 warĩha kaci warĩha kahora ũkarĩha 300 tũgakũhe mwaka mũgima. Twĩna Mũiga Nyĩrĩ nakuo tũrendia 50 by 100 tũrendia 300,000 na twĩna ingĩ cia 550,000. Onakuo ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia ciothe na twĩna wabici Mũiga no ũthiĩ hau wabici-inĩ itũ o hau opposite Petro ũthiĩ uge ũrĩa ũkwenda na nĩ ũgũteithĩka. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia ciothe ithuĩ ta Maona Lands Limited tũgwĩtĩkagĩria ũrĩhe oro kahora. Twĩna Matu Destiny Gardens nakuo bado no ũgũre no 300,000 na no ũrĩhe mbeca nini icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Twĩna broti ingĩ kũrĩa Naikuru tũrendia 350 kũrĩa Subukia. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkũbatara broti o yothe kuma kwa Maona Lands Limited, namba ya thimũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0701 82 82 82. Good. 0701 82 82 82. Handũ ha tũikare katuhinyanĩte tutithereme nĩguo tutithie Juja tuthie Mũiga tuthie Marindi handũ ha gũikara handũ hamwe tukimanĩrĩire ho. No ndirikania Juja ũrĩa ũrenda nakuo. Juja ndamwĩra twĩna site visit gũkũ Saturday na tũrendia 450,000 na gũtirĩ mũgũnda ta ũyũ ũrĩ woneka Juja na nĩkĩo twauga kuma Saturday tũgakorwo tũkĩendia 500,000. Koguo we mwĩroreri witũ ĩtĩkĩra kwĩgĩra mũgũnda ũyũ Juja Valley View Gardens nĩ kũrĩa athi na bloti ici tũraciendia 450,000. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia ciothe na no wende kwĩgĩra kĩa gũkũ no ũrĩhe 100,000 icio ingĩ tũkũhe kahinda ũrĩkie kũrĩha oro kahora na ũkũhũthĩra o namba ĩyo. Nĩ njũĩ ta thaa ici tũraria mĩgũnda ĩno nĩ mĩbuke mũno, onawe ti wega ũtigwo atĩ woya kaburoti kana harĩa mũico, onawe no ũhote kuoya thaa ici. Koguo oya hũra thaa ici 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Turorete kurikia nĩguo no nyende ũtanoima Kinyua Iratu ri ũtare mũndũ ũreciria kwanjia wĩra ta ũyũ waku. We ũkoretwo kuo mĩaka 6. He mwanake ũrarĩkirie thukuru nĩguo he mũirĩtu ũrarĩkirie thukuru nĩ areciria kũingĩra maũndũ ma real estate. Ũngĩmũ advice atĩa? Ningĩ mwĩra nĩ wĩra mwega, bata nĩ akorwo na mũthingi mwega, tondũ rĩu hena andũ aingĩ mũno makĩanjagia no magakorwo matirĩ na foundation njega. Foundation njega nĩ wega ũkorwo wĩna kamũgũnda gaku, tiga kwendia mĩgũnda yene, tondũ andũ aya twendagĩria rĩngĩ angĩ nĩ megũkinya gatagatĩ maremererwo nĩ mũkahĩtania na mwene ũcio. Koguo ũngĩkorwo no kũhoteke ũkorwo na kamũgũnda gaku kaba ũkorwo na kanini, ũkorwo na ĩka ĩmwe ũkagũre kaci, rĩu wagũra kaci no ũhote kũ subdivide wenderia andũ na nĩ ũkũruta wĩra ũtarĩ na pressure.
koguo icio no cio imwe cia challenges na wega utananjia wira caria handu kuruta wira tani kama ndambite kuruta wira kundu kungi miaka 3 riu ngakorwo ngimenya process ngimenya uria guthiaga tondu tuga experience is the best teacher riu koguo mundu ndakanjie tu wira utari handu uguthii uthome hanini umenye broti itinagia atia taito irutagwo atia guthiaga atia umenye tumitaratara tu customer mahandoragwo atia ni ukuhota gukorwo kigacira koguo no ugiteithike wagu ati rimwe mundu ni athiaga akaremererwo mundu angiremererwo mwikaga atia nake Kinyua wa Iratu kuria kwa Maono Lands undu ria twikaga ni kwaria ithuĩ nĩ tũrĩ rumu nene mũno ya kwaria ũkauga ũkwenda atĩa he mũndũ ũremagĩrĩrwo biũ na ũndũ ũyũ ndũngĩka no mũcokeirie mbeca rĩu no ũngĩkorwo mũndũ nĩ arĩ ona mwĩhoko na nĩ arageria no ihinda tũmuongagĩrĩra nĩguo rĩu ngwenda ũkiuge ũhoro agĩkohe na ũndũ ũtoigĩte ũkiuge ũgĩtũririkanie kũrĩa mũthĩ tũraigĩrĩra na wagĩcoka kũrĩa kwa Maono Lands Limited ngeithĩria arĩa mũrutaga nao wĩra ndĩacia ndũkĩrĩ wika nĩguo ona kĩama kĩa Resa mageithie mũno nĩguo ngũgeithia Sasam na ngeithie Eda twĩna Mũgũre twĩna Judy twĩna Karo acio othe twĩna Karis twĩna Mwas twĩna Mike acio othe mararuta wĩra kwa Maono Lands Limited ona Judith mageithĩke mũno harĩa marĩ na mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri hũra namba ĩyo ũngĩkorwo na kĩũria igua ndinacokia 0701828282 kĩũria kĩu nĩ gĩgũgũteithia mũno na nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu waigua tũtinacokeria haha njoke Kamau nĩ ngwenda he pole family itu tondu nĩ tũratigirwo my uncle itagwo Gĩkonyo nĩ brother ya baba muthenya wa ira koguo family yothe ya Maira ndimuhe pole na ndimumiririe njoke ndume ngeithi nĩ ngutuma ngeithi kwĩ muthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mathenge wa Kabiru wa Solai Paints njoke ndume ngeithi kũrĩ Moshe wa United Paints hamwe na Gigi othe na mwaigua ndageithia mũndũ mũkamũkinyagĩria ngeithi tondũ rĩngĩ makoragwo matarĩ TV-inĩ koguo waigua ndagweta mũndũ na nĩ ũmũĩ ũka make sure nĩ wamũkinyĩria ngeithi he mũrata wakwa mũno nake wĩtagwo Maina wa Juriply Hardware harĩa Zimmerman nĩ kwenda ũrĩgera hau ũkĩmũgeithagia harĩa Zimmerman hau nĩ harĩ hardware ĩngĩ yake bado ĩtagwo Ocean Hardware harĩa Zima koguo anake ageithĩke mũno Maina na mũndũ mũya mũgeithie mũno tondũ nĩ mũrata ũkĩrĩ mwega he kĩama tũkoragwo nakĩo ngũrĩkia nakĩo Mr. Kamau gĩtagwo Young Investors Club magiki tukoragwo turi young investors twina Dama Mobile Spares twina John wa Phone Praise twina Karoli wa Perfume O'Clock Kalo Health Coach na twina andu aingi twina nginya Miriam wa DP Light Kalo wa Sora andu aya twanyitanire hamwe nigetha tugio na mbeũ njithi ona no igacire na tuike kindu kimwe koguo ndimageithie othe na ndimere ndimendete geithie mutumia akwa gwitwo Jerry hamwe na family inyuothe mugeithike na andu aria makinjui na namba ya thimu ya Maono Lands Limited nigetha mundu aigithie broti ici cia kuria Juja athi kuretwo Valley View na kia 40 by 90 kirenda ciringi 450 wigire deposit ya ngiriga icio ingĩ no ũrĩhe kahora namba nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 na tũrĩkagia na kuga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na mũratha akĩgeithĩke mũno nĩguo hamwe na PE wake wĩtagwo Mary Norman asante nĩ customer ciakwa gĩcirio na mũratha nĩ gwĩtuĩka customer mũthenya wa ũmũthĩ thengio mũno asante thengio Kinyua wa Iratu wa Maono Lands reke nderetio tũmĩkinyie hau thengio mũno ndakena nĩ ihinda rĩu na kũndwarithia wega na njĩre andũ mamba mahũre thaa ciothe menda gũtũma WhatsApp mahure na mafuate Kinyua wa Iratu thĩinĩ wa Facebook na nĩ megũteithia asante na wagithie South Africa tũtonanĩte ũgĩthiĩ thabarĩ njega thengio mũno nĩ mũtugo wakwa gũtereba andũ wega nĩ twarĩkia na Kinyua wa Iratu rĩu njorega wa gĩthĩnji ũkamwe na mũheshimiwa Ani wa Mũratha mũmbunge wa gũthurwo nĩ mũingĩ kaunti ya Kiambu arĩ mũmbunge wa kaunti
Mũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũka tondũ na ciũria igĩrĩ tu. O igĩrĩ tu, ithatũ. Ciũria ithatũ tu. Kũria Mheshimiwa wa Mũratha. Ciũria iria we mwĩroreri ũkũndũmĩra. Ti ta gũkũ kumagwo.